Tũgoka rĩngĩ no tũtiĩrĩgaine mwaka ũyũ. Pastor, kũhana atĩa? Ti kũũru. Rĩu no ngwĩre happy new year. Ah, ĩĩ, kiasi ndĩkorete mũno Njoroge, tondũ rĩu rĩ ona tiga rĩu nĩ mweri wa kerĩ tũkĩrĩ rĩ tũrĩ ona ĩngĩ 10, koguo mwaka no mwerũ. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Niĩ ndĩ o kuo na no ndĩraruta wĩra, no ndĩrarĩria ciana macukuru-inĩ na aciari, no ndĩrahunjia kanitha-inĩ na Ngai no akĩhete ũtugi, ndĩ o mũhonoku. Ĩĩ. Na tũcoke harĩa ira ũratungatire kũ? Ira ndĩrathire kanitha witũ mathaa ma rũcinĩ thaa 8, ndĩrathiĩ thukuru ĩtagwo State House Girls. Ĩĩ. Gũtungata ũtungataga deliverance ĩno ya Zimmerman kana ĩrĩkũ? Deliverance ya Zimmerman ĩ harĩa Rwĩsambu. He handũ hetagwo Mirema ũrĩa werekeire Kamiti Road, ũingĩre na thĩinĩ mwena wa Zimmerman, nĩho kanitha ya Deliverance ĩrĩ. Niĩ ndungataga kũrĩa gwitũ kanitha wa Catholic kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ikino. Kũrĩ Rosary Catholic, kũu nĩkuo thiaga. Ngagĩtungata na ngakĩigua ndathimĩtwo. Rĩu rĩ, andũ nĩ mendanĩte na me kĩhiko-inĩ rĩ, anga no nginya mahĩtanie? Ndikuona ta kũrĩ andũ matahĩtanagia we, kana nĩ kũrĩ? Ah, no gũkorwo arĩ kũritũ mũno andũ maikaranagia, andũ mendanĩte kwaga kũhĩtania. Reke ngũhe mũbano mwega. Angĩkorwo Ngai na nĩwe tũkĩũĩ perfect nĩ aragia riũa na akoiria mbura na arabatara ũmwende arĩtie riũa ta rĩu ũguo rĩarĩte na akiuria mbura, hĩndĩ ti hĩndĩ ciothe andũ makuhanĩrĩirie makenanagia, tondũ o ũrĩa andũ makuhanĩrĩirie noguo mena ũhoti wa gwĩkana tũũndũ tũtegũkenania. Ĩĩ. Koguo mĩeke ya andũ kũhĩtania ĩrĩ oho hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ kĩhiko-inĩ? Ĩĩ, psychology ya andũ rĩ ĩhana ya kĩndũ twĩtaga njege, na ndiroiga ũguo kĩa ũru. Njege rĩ, nĩguo itũre hamwe rĩ, hĩndĩ ya heho no nginya icokanĩrĩre na cicokanagĩrĩra ciĩkĩrane ũrugarĩ. No njege nĩ ũĩ ikoragwo na kĩ, Njoroge? Na mĩigua. Na mĩigua. Koguo oro ũrĩa irakuhanĩrĩria noguo ithecanaga. No o njege ĩroraga ĩrĩa ĩngĩ tarĩ yo ĩramĩtheca, no ndĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha itũre no nginya cikuhanĩrĩrie, na ciakuhanĩrĩria no nginya ithecane. Rĩu nao andũ rĩ, nĩgetha mahote gũtũra mũtũrĩre mwega no nginya makuhanĩrĩrie, na andũ matakuhanĩrĩirie nĩ hinya kũhĩtania. Ta rĩu ingĩkwĩra mũhĩtanie na mũndũ ũkoragwo Botswana wĩtagwo Qs, ndũngĩhota tondũ ndũmũĩ, na noguo mũtingĩendana bado mũtakuhanĩrĩirie. Koguo kwendana rĩ, andũ nĩgetha maingĩrane wega mahanaga cuma ũrĩa ithegethanaga, no nginya cithegethane nginya cingĩrane wega. Ĩni. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũroraga tũkona atĩrĩrĩ, he njĩra ũngĩrora cia kũrora kĩhiko kĩrũmu na kĩhiko kĩega. Kĩhiko kĩega tũngĩkĩmenya nakĩ ti twĩ na nja, tondũ ona gũkĩragwo nyũmba no tũkamenya kũrĩa nĩ kwegega? Kĩhiko kĩega ndũ ũngĩkĩmenya na kũrora ũrĩa andũ maraikarania na ũrĩa mareka maũndũ mao, na ona maũndũ mao makĩmeka ũkarora mareka na njĩra ya marorereirie gũtũrania ĩ kana marorereirie gũtigana. Kĩhiko kĩmenyagwo wa mbere na wendo, ona noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ manyitanaga magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Andũ matuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, no nginya mendane, tondũ mũndũ wendete ũndũ ũngĩ ndangĩmwĩhia, ndangĩmũhĩtĩria. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũtũmaga kĩhiko kĩmenyeke nĩ kĩega nĩ kũiguana. Kũiguana ti gwĩtĩkanĩria, aca, nĩ gwĩtĩkanĩria nginya rĩmwe andũ makararania. Ũkarora andũ ũkona ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia, nĩ marĩ na maũndũ maigĩte kando, o mũndũ akaiga make kando hanini nĩgetha aiyũkie ũyũ ũngĩ, tondũ athuri me mwĩkĩre wao wa maũndũ, nao atumia no marĩ mwĩkĩre wao wa maũndũ. Na mũthuri atangĩtĩkĩra atĩ nĩ ekwĩnyihia oke level ĩgwĩtĩkĩria mũtumia wake atuĩke accommodated, nake mũtumia oro taguo, tamenya Njoroge, andũ matingĩtũrania. Koguo twĩtĩkĩre kũhĩtania, twĩtĩkĩre nĩ tũrĩkararanagia. Ta rĩu ngamenya atĩ gwakwa nĩ kũrĩrwo kaũndũ na nĩ ngũrakara, nĩ ndingiuga kaũndũ na nĩ gũkũrakarwo. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩtĩkĩra nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũraikarania, na tũgĩikarania to nginya ngũkenie thaa ciothe. Andũ hĩndĩ ĩrĩa mekuhana rĩ, marenda kwendana rĩ, maikaraga mũtũrĩre fake, na nĩkĩo twĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa mũrendana hingũra maitho mothe, no mwahikania ũhinge rĩmwe. Haya, ũkũhinga rĩmwe nĩkĩ? Tondũ ũngĩrora Ũndũ oro wothe ũkaroraga mũndũ ũcio akũrora atĩa, akwĩra atĩa, oiga na njĩra ĩrĩkũ, eka maũndũ make na njĩra ĩhana atĩa, mũico-inĩ ũkũmena mũndũ ũcio, tondũ nĩ gũthiaga nginya ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo imagination. Ta rĩu ingĩkira rĩ, tuge kwaria no wĩcirie nĩkuo kũũru, no ingĩkira nayo wambagia gwĩcirĩria, ũgecirĩria ingĩkorwo ndĩrenda kuga atĩ. Koguo nginya gũkira no kwaria na njĩra ĩmwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaranĩtie rĩ, kiugo kĩũndũ ũndũ wa mbere magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tũikaranĩtie tũtũranie ĩ, kana ndĩrethera mũndũ ũyũ wakwa ũndũ ũngĩtũma tũtigane? Tondũ ũngĩetha ũndũ wa gũtũma mũtigane ndũkawaga. Ona no wone oro rũcinĩ ũtwarĩirwo maĩ bafu makariganĩra kũhoria, kana ũmone rũcinĩ ũreheirwo cai ũkariganĩrwo gwĩkĩrĩrwo cukari, na rĩngĩ ũnyuaga wĩna cukari, kana ũgekĩrĩrwo cukari na ũnyuaga ũtarĩ. Ũguo ũngĩetha ũndũ wa gũtũma mũhĩtanie ndũkawaga, no ũngĩetha ũndũ wa gũtũma mũtũranie nĩ mũgũtũrania, tondũ wa kũhĩtania ndũkaga. Ĩĩ. Wakũhĩtania o ũguo, wakũhĩtania ũtaraga, ona wa gũtũra mũtũranie ũrĩ oho. Ĩĩ, o ũguo mũretha kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ amathaga nĩkĩo ona onaga. Koguo matha wega nĩ ũkũwona, tondũ onaguo wamatha ũru nĩ ũkũwo. Kaĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩa? Kiugaga mathai na nĩ mũkuona, gĩtiugĩte mũmathe kĩ. Koguo nĩ kĩrĩa ũramatha wonaga, kĩu ũramatha, Njoroge, nĩkĩo kuona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, tondũ nĩ mwanyitanire, nĩ kwendana mwendanire na mũkĩrana nĩ mũkwenda gũkorwo mũrĩ arata, wĩyũrie na ngoro yaku, niĩ njethaga kĩ harĩ mwendwa wakwa? Tondũ kĩu nĩkĩo kuona. Ĩĩ. Thikũ ici andũ maraiga maracaria kĩhiko kĩu kĩega makaga. Kwĩna mwĩhoko kĩhiko-inĩ? Kwĩna mwĩhoko kĩhiko-inĩ, tondũ kĩhiko rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga commitment, kwĩheana. Na mũndũ agĩrĩirwo kwĩheana akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndatua itua family ĩno yakwa nĩ ĩgũtũra no matter what. You should be committed to a permanent relationship. Wĩheane kũrĩ mũtũrĩre wa gũtũrania tene na te na tene, na ona ũngĩona ũndũ wothe ũrarehe to kũmũrehe mũtigithũkania rĩ, we wagĩrĩirwo kũrũĩrĩra mwethe ũndũ wa kũmũrehe hamwe. Thank you. Haya, ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Frank Njenga. Frank Njenga nĩ wa kanitha wa Deliverance kũrĩa Zimmerman. Na tũrarora kĩ? Tũracaria njĩra mwanya mwanya, njĩra cia kũgeria kũhonia ngũĩ iria tũngĩkorwo nacio kũrĩa mũciĩ. Gũkoragwo na ngũĩ nyingĩ mũno mũciĩ. Maũndũ no manjĩrĩrie kaũndũ kanitha, no no ũtware maĩ ũrege kũhoria, no ũtware cai ũrege gwĩkĩra cukari, tũndũ tũu tũnini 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 tũnini. No maũndũ macio mangĩthira atĩa? Tũngĩhota atĩa kũnina ngũĩ icio mĩciĩ-inĩ itũ? Mũthenya wa Jumatatũ ũkoragwo arĩ waku. Niĩ twĩ nawe, twĩ na mĩciĩ kũrĩa gwitũ mĩciĩ, ũrĩa tũngĩikarania na atumia aitũ na athuri aitũ, mĩciĩ ĩikare ĩ wega, tondũ mũciĩ gwĩ gũkene ona haha wĩra-inĩ nĩ ũmenyaga. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ ya gũcaria kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana ngũĩ iria ciũkaga mĩciĩ-inĩ itũ, ũgũthiĩ Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, waranĩrie naniĩ, ũnyandĩkĩre nĩgetha tũhote kũrora ciũria iria ũngĩkorwo nacio. Rĩu mũtungatĩri wakorwo twakinya harĩa ha atĩ ũngĩenda kaũndũ, wona andũ makĩtanĩria kaũndũ kanini Kanini. Kanini gagatuĩka gakaimba kĩrĩma, ũkarigwo karĩ kĩ. Kũrĩ position ithatũ cia hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaranĩtie. Position ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna, we ndũrĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ akoragwo arũgamĩte ageciria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩna thĩna, we ndũrĩ naguo. Haya, rĩu tũraiga mũthuri na mũtumia. Ĩĩ, rĩu niĩ nĩ mũthuri na mũthuri. mũtumia, ĩĩ. Rĩu ndĩna thĩna no mũtumia ndarĩ. Ndarĩ. Haya, ĩyo nĩ ya mbere. Ĩyo nĩ ya mbere. Ya kerĩ nĩ atĩ we nĩwe wĩna thĩna, niĩ ndirĩ. Niĩ ndĩ Mũtumia na thĩna, niĩ ndirĩ rĩu. Niĩ ndĩ mwega. Icio nĩ igĩrĩ. Icio nĩ igĩrĩ. Ya gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuerĩ twĩna thĩna. Na ya mũico nĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna. Ya mũico rĩu ya Nĩ inya, kana. koguo nĩ inya. Inya. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaranĩtie rĩ, maroraga mĩtũrĩre yao kumanagia na hau atĩ we no ũkorwo nĩwe wĩna thĩna, niĩ ndirĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa mũndũ areciria we ndarĩ na thĩna, akoragwo akĩona ũyũ ũngĩ nĩwe ũtũmĩte maũndũ marĩa maroka bamĩrĩ-inĩ yao moke. Na hĩndĩ ĩrĩa we nawe ũreciria nĩwe wĩna thĩna, wĩciragia atĩrĩrĩ, ndiĩ rĩu ndingĩhota kũheana contribution njiganu thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩrĩa ningĩ ũkuona ta inyuerĩ mwĩna thĩna, ũrigagwo kaĩ mwacemanirie mathĩna merĩ kana rĩrĩ. No nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kuonaga atĩrĩrĩ, inyuerĩ rĩ, gũtirĩ inyuerĩ mũrĩ ega na nĩkĩo mwacemanirie, tondũ nĩ gũthurana mwathuranire mũgĩtĩkĩrana. Rĩu rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũrora ta family, tũrore Kĩhumo gĩa mathĩna nĩ kĩrĩkũ, Njoroge? Tũngĩũrania ũguo, kĩhumo kĩa mbere thĩna umaga kũ? Thĩna wa mbere umaga harĩ mĩario-inĩ, rĩrĩa andũ mararanĩria makahĩngĩcana mĩario-inĩ nĩ tondũ wa ũmwe kwambatĩria mũgambo kana kwaria ena science ingĩ cia mwĩrĩ itarĩ njega, tũciĩtaga non-verbal communication, akaheana gestures itarĩ njega. Na no kũrĩ ĩndĩ ĩngĩ andũ maragia ũkaigua mũndũ tone yake ti njega, ona no etie kĩndũ, no etia na kĩgũthũko. Mathĩna mau makoka ha kwaria. Thĩna wa kerĩ nĩ umaga he finances, andũ makahĩngĩcana nĩ tondũ wa mbeca. Ai, na njugaga hau ha mbeca Ha mbeca. Nĩ wega kũnyita ũũ, either cikorwo ciĩ nyingĩ mũno kana kwaga. Ĩĩ, andũ nĩ mahĩtanagia nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ, tondũ mũndũ ũyũ arona mũthuri wakwa nĩwe kĩgũta, ti ta athuri arĩa angĩ, mũtumia wakwa nĩwe ũtandeithagia, ti ta atumia arĩa angĩ. Na no kũrĩ hau ha mũtugo naguo wa kuonaga ningĩ ikaingĩha, ciaingĩha mũndũ akaigua nĩ ekuongerera ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. No ũndũ wa gatatũ nĩ ũrĩa twĩtaga unrealistic expectations. Ũra expect wahikirie mũndũ perfect, nĩ ta kamũraika warehire nyũmba. Na nĩ ũĩ ta rĩu mũthuri rĩrĩa arahikania rĩ, akoraga mũirĩtu mũthaka, Njoroge, ena njuĩrĩ, ena makeup, akinya nyũmba agacita thĩ, akaruta ona nĩ kũrĩ marutaga nginya ndwara, aruta rwara igĩrĩra hau, ũkarigwo hĩ. Angĩkorwo nĩruo ndonete. Ũngĩkorwo nĩruo wonete rĩ, rĩu ũrĩonaga mũndũ ũtarĩ perfect, ũkona mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru. No ngwendaga kuga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e mũkinyanĩru. In fact, kĩhiko andũ nĩ gwaka makanaga. We ũgaka mũthuri waku agatuĩka mũthuri mwega, nake mũthuri agagwaka, mũthuri agaka mũtumia, mũtumia agatuĩka mũtumia mwega. Ũguo nĩguo andũ mekaga. Ĩĩ. Koguo twarĩtie ũhoro atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mahĩtanie kĩa mbere nĩ mĩario. Nĩ mĩario. Na ĩrĩa ĩrario na kanua na ĩrĩa mũndũ araria na ciĩko. Na ĩyo ĩngĩ nĩ mbeca. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ kwaga gũkinyia Unrealistic indo iria wetereire cigakũhinga. Haya, nĩ tũgĩũke rĩu scenario ĩrĩa ndĩrona, ningĩ ĩngĩ ndĩrona kwaria ũguo have communication, tondũ honga mũno ũkaiga kaũndũ wĩcirĩtie kaũndũ kau gagakorwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gagatuĩka we gagakũrakaria tondũ nĩ wanyita ũrĩa gũtagĩrĩire, nake agakanyita na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, inyuĩ mwakorwo nĩ mwahĩtania. Ĩĩ, mĩario ĩyo. Mĩario, thĩna mũingĩ mũnene mũno tũkoragwo naguo wa mĩario hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia. Wa mbere, ta reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ manĩrĩre rĩrĩa mahĩtania? Gũtuĩkaga andũ managĩrĩra mahĩtania nĩ tondũ wa kwaga emotional connection, tondũ ũrona mũndũ ũcio akũraihĩrĩirie no nake arĩ o haha hakuhĩ, ũgakĩanĩrĩra nĩgetha akũigua o kũu ũramuona. Ititherũ andũ makũmanaga nĩkĩ? Managĩrĩra tondũ wa emotional disconnect. Arona wĩ kũraihu emotionally onokorwo mũikarĩte hau, akanĩrĩra. Na nĩ njũĩ wanaigua andũ makĩanĩrĩra. Mĩario ĩkaga ũguo, ĩnyitagwo nĩ mũndũ from their point of view and angle point. We wahota kwĩrwo atĩrĩrĩ, irio ici citi nĩ ndũrũ cumbĩ, no nawe wone ta ũrerwo ndũĩ gwĩkĩra cumbĩ kũringana na muonere waku. We ta mũndũ wendire mũndũ ũyũ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũhe gũtuĩka accommodative. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa andũ marahĩtania, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo underlying problem. Tuonaga o service problem. Ta rĩu ũiguaga andũ makĩaga kwerewana, ũgeciria mararega kwerewana kana marega kũiguana nĩ tondũ wa mĩario. Ti mĩario, he maũndũ mangĩ makoragwo na kũu ngoro maratũma ona ingiuga ona ndũranyita, tondũ mũndũ aiguaga ũrĩa arenda kũigua. Thank you. Ĩĩ. Thomire ũyũ mũthĩ na nĩ mwĩroreri o harĩa ndĩ, ona ngwĩhoka na no ũrathoma maũndũ macio ma hĩndĩ ĩrĩa andũ maikarĩte mũciĩ. Wa mbere nĩ waigua kaũndũ karĩa kagwetwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mahĩtanĩtie nĩguo managĩrĩra, ũkona mũndũ anĩrĩire nginya na ndũrĩ kwanĩrĩria makwanĩrĩirie no mananĩrĩirie. Hĩndĩ andũ marenda na kaĩ mahehanagĩrĩra ĩ, macio mothe nĩ tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo andũ acio nĩ makuhanĩrĩirie, nĩkĩo ũrona ona matirakũmana kana mũndũ aranĩrĩra akĩaria. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ndaigua ũratũma andũ mahĩtanie mũno mĩciĩ-inĩ thaa ici nĩ ũhoro wa kwaga kwaranĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakoragwo atĩ andũ mũndũ araria no ũrĩa aranania na ciĩko ciake tiguo kũrĩ. Maũndũ macio nĩ mũramona mĩciĩ. Nĩ ngwenda woni wanyu nĩgetha twaranĩrie tũthiĩ tũgĩthondekaga mĩciĩ itũ, tondũ mũthenya wa Jumatatũ nĩ ngona bata na mũciĩ mwega, na mũciĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩagĩraga noguo gũthiaga gũkĩagĩraga nginya bũrũri ũkagĩra, tondũ mũciĩ nĩguo twanjagĩrĩria. Pastor, kwĩ indo ciwarehirwo ici tũretwo thimũ. Waingĩraga nyũmba ona ũngĩthiĩ gũcerera andũ kana ona ũkona andũ ta rĩu rũciũ nĩ mũthenya wa Valentines, ũkona mwanake atwarĩte mũirĩtu handũ kana mũirĩtu ona agĩtware mwanake tondũ nĩ gwake karũrũkire, no erĩ me thimũ-inĩ, ona gũtirĩ ona ndagĩkũrora. Rĩu ngũrora na gũkũ, ndigĩkũrora, ngũrora na gũkũ, ndĩ thimũ-inĩ, ngahutia thimũ, ngahutia thimũ, ngatinda thimũ-inĩ, onake thimũ-inĩ. Ĩyo nayo nĩkĩ? Nĩ disconnect kana nĩ ndũ ĩyo? Ĩyo ĩkaga atĩrĩrĩ, niĩ njĩraga andũ rĩrĩa ndĩrathomithia ũhoro wa thimũ thĩinĩ wa trainings, ndĩmeraga a phone is an insidious thief. Nĩ mũici wa thĩinĩ. Nĩ mũici wa thĩinĩ. He kĩndũ kĩ contributaga na nĩho thimũ cingagĩrĩra ũhoro wa andũ kũhĩtania, gĩtagwo external influences. Ya mbere yumaga kũrĩ in-laws, ĩngĩ ĩkoima kũrĩ arata, no rĩu ndĩgũkĩte mũrata ũngĩ agakorwo akĩrĩte arata na nja, na thimũ ĩtuĩkĩte mũrata wa andũ, atĩ mũndũ no ime ona ndekũmenya mũrata wake ũrĩa wa hakuhĩ ekũ, ũcio mwendwa wake, mũtumia wake kana mũthuri wake, no ndamaka gathimũ ndangiuma atarĩ nako. Angĩtiga nĩ acoka. Angĩtiga thimũ no nginya acoke. Koguo rĩ, hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa thimũ, twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ thimũ nĩ mũici. Yũkaga ĩgakũiyĩra mahinda, ĩgakũiyĩra mĩario, ĩgakũiyĩra relationship, tondũ wambĩrĩria kũrirĩti nayo. Kĩndũ kĩrĩa andũ mareka nĩ kwenda gũkũria kĩũria. Njoroge, ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tuonaga thenema cia na nja wa mabũrũri rĩ, nĩ wonaga andũ a thenema-inĩ icio manyitĩte thimũ? Maregaga kũnyita thimũ nĩkĩ? Tondũ nĩ mamenyerire. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkĩte excited nĩ kuona mobile phones, no o macionire tene na makĩmenya gũcihũthĩra wega, no ithuĩ iroka ikarahũra, igatũkuhĩrĩria mũno, tũkona tarĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ ndirikanaga mũndũ wagũrire thimũ, agũra thimũ atindaga amĩnyitĩte ũguo, wamwĩra tareke nyone, agakwĩra tamba ũtige, ndahota kũhũrĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ahete namba. Ona ndoĩ. Ona ndoĩ andũ arĩa mangĩmũhũrĩra. Koguo rĩ, indo icio ũrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ciũkaga ikaiya mahinda maitũ, na nĩ ũru mũno kũrekereria thimũ ĩiye mahinda maku, tondũ ũtuĩkaga a social being, ũgatuĩka mũndũ social, ũkaga intimacy, ũgakorwo you are a social person. Andũ arĩa angĩ nĩ ũhotaga kwaria nao wega ũkĩmeraga wathiĩ kũna, wathiĩ kũna, weka atĩa, no gwakinyĩra nĩ ũhoro wa kũnyitana kĩa hakuhĩ, ndũrĩ mũndũ ũkuhagĩrĩria kĩa hakuhĩ, ũtũraga ũndiraga na andũ othe tarĩ kĩrĩndĩ. Okay, ko andũ matire social media nĩkuo mathiaga kwĩitũrũra. Ĩĩ, rĩu kũu nĩkuo ũtuaga andũ tarĩ kĩrĩndĩ. No ũririkane mũndũ harĩa thĩinĩ nĩ ũbataraga kĩndũ twĩtaga inner circle, ona nĩ ũbataraga mũndũ ũngĩĩhoka, tondũ arata nĩ mĩthemba 5. Arata nĩ mĩthemba? Ĩĩ, na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na arata acio othe mĩthemba ĩyo 5. Mũrata wa mbere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nake tũmwĩtaga constituents. Ta tarĩ MP. Ũcio nĩ wa constituency yaku, itũra rĩrĩa ũikaraga, nĩ wagĩrĩirwo handũ ũngiuga mbu kũgĩe mũndũ ũngĩgwĩtĩka. Constituents. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ comrade, mũndũ mũkoragwo nake, mũrarutithania wĩra na mũrathiĩ nake handũ ha mĩaka igana ũna, ta ũrĩa andũ metanaga comrade thukuru, no thutha wa mĩaka 4 rĩ, mũtikonana na mũndũ ũcio rĩngĩ. Mwahota kwaga gũkonana kana mwage gũteithania Ũcio nĩ handũ hangĩ. Comrade. Kũrĩ ũngĩ wĩtagwo companion, ũcio mũkoragwo mũkĩgerera ũndũ ũmwe nake, nĩ ta ũrĩa andũ makoragwo ngari-inĩ, mũtiraranĩria, no rĩrĩa kwagĩa accident ũkaigua mũndũ aiga, "Ngai, ĩ nĩ ũrona ndereba ũcio ũrĩa arathiĩ ũru," tondũ mwĩ thĩna-inĩ ũmwe. Koguo kũrĩ andũ makoragwo makĩgerera thĩna ũmwe. Ta rĩu no ũthiĩ ũkore andũ kiriniki, kiriniki ĩyo ĩgatũma mahane ta matuĩkire arata, tondũ mathiaga kiriniki ĩmwe, me ũndũ ũmwe maragere. Nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na arata mũragerera ũndũ ũmwe nao. Ũcio nĩ companion. Ĩĩ, rĩu gũkĩrĩ gũtikĩrĩ hau, gũtikĩrĩ na colleague. Colleague ti ũrĩa mũrutithanagia wĩra nake. Ona gũkũ wĩra-inĩ nĩ ũrabatara mũrata, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ twĩtaga ũcio nĩwe rĩu ũrĩa wa hakuhĩ mũno. Nĩ ngwĩciria rĩu nĩ ũramuona ũcio tũreta intimate. No ũcio rĩu, ũcio mũndũ ũcio intimate kũrĩ we rĩ, nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩshare mathiri ciaku nake. Njonaga andũ angĩ magĩũka kũrehe maũndũ mao ma thiri wĩra-inĩ, social media-inĩ, hau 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 naho. Kũu nĩ kũrigwo na akoragwo na emptiness. Nĩ wamenya mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ na mũndũ wa kũgayana maũndũ make nake rĩ, ekoraga aragayana na andũ arĩa matagĩrĩire, nĩ tondũ naguo nayo ndũgũ nĩ thogora. Ũmũthĩ kwanza, tondũ tũrenda kwarĩrĩria mũno ũhoro wa ũrĩa tũngĩka nĩgetha andũ mahote gũtũria ndũgũ ĩyo ya hakuhĩ rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩ thogora. Ta rĩu gwaku ũgĩtiga kũrĩ hĩhie kĩndũ ũtigire nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũrĩhaga wa gũkorwo wĩna mũndũ ũgũkuhĩrĩirie. Nake kũrĩ thogora ũrĩa arĩhaga, no korwo tigire waiga nguo iria irarĩ na gĩko cia iroro hau nĩguo arĩhe thogora. Koguo rĩ, he thogora ũrĩhagwo, na ũcio nĩguo andũ matarenda kũrĩha, wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndũgũ-inĩ kana wĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na kĩhiko nĩkĩo tondũ nĩkĩo tũrarĩrĩria mũno, njuge thogora ũcio ta ũrĩa Kristo arĩhire nĩ twagĩrĩirwo kũũrĩha, ona ũkĩmenyaga ta rĩu ithuĩ ithuĩ tũtiendirwo nĩ Jesu ona tũrĩ ahia. Ona mũndũ waku ena ũhũthũ ũkamwenda oro ũrĩa atariĩ. Haya, nĩ twarora rĩu mathĩna marĩa mothe marathũkia mĩciĩ na marĩa maratũma kũgĩe na ngũĩ. Reke tũgerie gũcaria njĩra njega cia kũnina mathĩna maya. Nĩ ta tũcarĩrie njĩra hũthũ cia kũnina ngũĩ ici, tondũ ngũĩ no iriũka. Tondũ na kũringana na ũguo wa njĩra thimũ ĩyo to nginya tũrĩgĩkorwo nayo. Ĩĩ, no nginya tũrĩkorwo. Ithe to nginya tũrĩkĩremwo nĩ kwaranĩria rĩngĩ No ũguo nginya. nĩnogire. Ĩĩ. Ĩ, gũtirĩ hĩndĩ No nginya kũrĩkwo ũndũ. tũrĩkorwo na mathĩna ma mbeca kana tũkorwo cio nyingĩ, na no nginya tũrĩkorwo na andũ twĩtaga andũ aitũ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũhote, tugaga thĩna rĩ, thĩna wa mũciĩ ndũngĩũnina completely, but you can resolve it or manage it. No ũgerie njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ya kũgeria ũrĩa ũkũthengia thĩna ũcio, tondũ no ũrĩũka, na woka ũngĩ ũkageria njĩra ya kũũthengia kana ũke na njĩra ĩngĩ, kana ũke na njĩra ĩngĩ, ona nĩ wĩgarũraga. Kwaga ũguo, wethe ũrĩa ũgũikara naguo, no thĩna ũcio tiguo ũragũ control. Aya, kana tiguo ũ manage. Twanjĩrĩrie na Njĩra ya thimũ. mbere. Twanjĩrĩrie na thimũ nĩgetha tũgathiĩ tũkĩroraga thimũ tũgũciĩka atĩa. Thimũ, thimũ tũgũciĩka atĩrĩrĩ, wa mbere mũndũ a control emotions ciake. Ũgerie ũrĩa we mwene ũtegũtuĩka atĩ ũgĩũkĩra kĩndũ kĩa mbere kũrora nĩ thimũ. Rĩu ĩyo nĩ yaku. We build a routine, ũmenye o ũrĩa ũigĩte atĩ ndũrĩaga thaa ciothe, ona irio ci cia bata ndwĩkaga ona maũndũ marĩa wĩciragia nĩ ma bata ndũmekaga hĩndĩ ciothe, nĩ ũmarokĩtagĩra thaa ciamo. Ũmanĩnji thimũ yaku wa mbere na kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũreka ũndũ wa bata, thimũ yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhora. Kũrĩ andũ matahoragia thimũ nginya kanitha, ona ũngĩmera mahorie, na angĩ ona matihũragĩrwo ona ndagĩka icio matekũhorete. Koguo wambe wĩĩre na Arĩa ngoro yaku. kwanja imwĩrĩraga kanitha-inĩ ũkaigua karwĩmbo ta karĩa ka handũ hau na mwĩ kanitha-inĩ ma. Rĩu nĩwona nyamũ ta ĩyo na ĩronania mũndũ ũcio ũrĩa atariĩ. Na ndauga rĩu wambe wĩ manage we mwene, uge atĩrĩrĩ, you manage your emotions and control yourself. Uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩkuagwo nĩ thimũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa thimũ ya gũkua ĩyo tũmĩtaga abuse. Kĩndũ kĩngĩ gũkua i Abnormal use. Ĩĩ, nĩkĩo ĩtagwo abuse. Abnormal use, tondũ nĩ ĩrĩ mũrutĩre wayo wa wĩra na ũrĩa yagĩrĩirwo kũrutithio, na yaga kũrutithio ũrĩa yagĩrĩire, ĩyo ĩtuĩkaga abnormal use. Na nĩ abuse. Na nĩ abuse. Kĩndũ gĩa kerĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩmenyerera atĩ thimũ ndĩgatuĩke nĩyo the source of everything you want. Njoroge, no ngũmakia ingĩkwĩra, tondũ wa kũndiru na arutwo rĩ, ndanona mũrutwo ũrerwo 7 times 3 akoya kakiurĩta, tondũ nĩ atigire gwĩciria, eciragĩrio nĩ thimũ kana kakiurĩta. Rĩu rĩ, ũtige ũreke meciria maku makagĩaga na ihinda rĩa gwĩciria, nĩgetha thimũ ndĩgatuĩke nĩwe gwĩciragĩria, atĩ ona ndũngĩarĩria mũndũ ona ciugo cia wendo ũtarutĩte quote icio handũ thimũ-inĩ handĩkĩtwo tene. We mwene wĩke ũrĩa twekaga tene. Ũndũ ũcio nĩguo maũndũ mau matũteithagia gũkorwo na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ community concept. Community concept nĩ kũingĩranwo mũgakurura, ũgakorwo nĩ ũĩ mũndũ nĩ kwĩ mĩtino yũkaga na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Haya, nĩ wega kũmenya thimũ ya mũndũ ũcio ũngĩ, partner waku, nĩ wega gũthiĩ kuoya thimũ yake rĩrĩa toro kana athiĩ bafu kana ahiũka Ti bafu? wega, tondũ kũu kumanaga na gwĩkũanĩra. No ũndũ ũrĩa mwega mũno wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na thimũ rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thimũ ya mũndũ ya mũndũ o agũra thimũ, noguo agĩrĩirwo kũmĩtua free, ũkorwo nĩ wonia mũndũ ũcio wĩ free, tondũ ona kĩrĩa gĩtũmaga cioywo nĩ kũringana nawe ũrĩa ũmĩkuaga. Ũguo na ĩkĩoywo nĩ ũtigire nĩ gũtiga ũriganĩirwo nĩ woire password na mamũthemba ta ũcio. Ĩĩ, koguo nĩgetha tũrute tũhũrane na thĩna ũyũ, wa mbere twethe thĩna kũrĩa umaga. Thĩna umaga kũ? Gwĩkũanĩra. Tondũ gwĩkũanĩra. Thĩna umaga kũ? Andũ matirehokana. Thĩna umaga kũ? Umaga haha handũ atĩ andũ aya mwĩ nao, mũndũ ũyũ nĩ mũrata waku, no ũrata wanyu rĩ, nĩ ũrĩ handũ ũteithĩranĩte. Ĩĩ. Haya, ĩyo nĩ twarĩkia ya thimũ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa tugire ũhoro wa mbeca. Mbeca nacio tũgũcinina, ngũĩ ciaririmana na mbeca tũgũcinina atĩa? Ngũĩ cia mbeca, ngwenda kwamba kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwĩroreri ũreciria ũhoro wa mbeca, mbeca cioka ciũkaga kuoya ithenya rĩa kũhingia mabataro. Na cingĩtwarwo makĩria ma kũhingia mabataro ikarehe raha. Kwoguo rĩ, twambe tũranie atĩrĩrĩ, mbeca ngũĩ cia mbere ciumaga wagi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbeca. Family yothe andũ nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ, tũmeraga hĩndĩ ĩrĩa tũramatara magĩthiĩ kũhikania, mwĩyũriei mũrĩrutaga mbeca tondũ mũtingĩhikania na mwage gũtũmĩra mbeca. Ũmenye mwanake abataraga ũtugi wa mbeca cia gũkinya mũkawa arĩe. No mwana no wahikania njĩraga andũ abataraga maguta ma njuĩrĩ, maguta ma ũthiũ, maguta ma moko, maguta ma tawa, maguta ma kũruga, ndarĩ araruga. Koguo abataraga ũtugi mũingĩ nĩgetha family yake ĩtuĩke sustained. Na ũngĩrora mbeca wagi nĩ ũtũmaga andũ mahĩngĩcane. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩrana ũrĩa megũka na mikakati ya gũcietha. No mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩprovidera family yake. Mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩprovidera family yake, na kĩrĩkanĩro gĩkuga mũndũ wothe ũtaheaga family yake gĩa kũrĩa nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkia. Kĩrĩ kĩrĩkanĩro. Worse than an infidel. Haiya. Mũndũrũme ũrĩa ũrekaga kũhe gwake tondũ Ngai nĩwe ũhete mũndũrũme provision, ũndũ wa gũ-provide. Ndũngĩta andũ ũmarehe gwaku na ndũmabangĩire ũndũ. Tondũ mũthuri nĩwe ũkĩinitiataga family. Koguo mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gwethera family. Na agĩethagĩra family mũthuri njuge ũũ, o agĩethagĩra family ecirie tondũ family yake nĩ yagĩa kĩndũ rĩ, indo icio nĩ ciao. Njoroge ta reke ngwĩre, mbeca cia mũthuri nĩ ciao, nĩ ciao. Nĩ cia Cia family mũtumia yothe. nĩ ciake. Ũtũmenye ũguo. Nĩ wega kũmenya ũguo. Mbia mũtumia na mbeca nĩ ciake. No mũthuri na mbeca nĩ ciake. Nĩ nacio nĩ ciakwa, nĩ cia, nĩ citũ. No enacio nĩ ciake. Nĩ ciake. Thengiũ mũno. Haya, tondũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa communication na waria, na twaria ũhoro wa kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo megiĩ ũhoro wa communication kana ũrĩa andũ mararanĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Shira ndona nyandĩkĩra message Facebook page yakwa, ũranjĩra atĩ pastor nĩ arateithia mĩciĩ mũno mũno mũno. Ũrĩ pastor rĩ, ũngĩteithia family iria mũndũ ũmwe spouse kana ũmwe wa arĩa me kĩhiko-inĩ aikaraga agĩcinũraga ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ mĩario-inĩ, nĩ communication-inĩ. Njũkuga atĩrĩrĩ, njino rĩ, njoroge rĩ, nĩ njũru mũno. They injure the self-esteem of a person. Gũcinũra mũndũ. Gũcinũra mũndũ. Mũndũ acinũrwo emenaga. Akaigua ndarĩ ũndũ angĩhota. Na njino maita maingĩ ciũkaga mũingĩ-inĩ. Andũ mendaga gũcinũra mũndũ harĩa mekũigua nĩ macinũrana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria mĩario nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, tugaga an unspoken word can do no harm. Kiugo gĩtarĩ kĩarie gĩtingĩhĩtĩria mũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa kĩoima gũgĩcokia nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na ngwĩciria nĩ tũgũikaranga tondũ ta rĩu Monica Njeri aranjĩra atĩrĩrĩ, ndeithia mũthuri wakwa nĩ anumaga mũno ciugo nditũ, rĩu ndĩraigua kũmũtiga tondũ ndamuona ndirikanaga, ta rĩu ndamuona ndaririkana ũrĩa anumaga. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo verbal abuse, verbal abuse, tugire nyamũ ĩyo ĩtirigagwo, he kĩndũ twĩtaga the trigger habit. Trigger habit. Mũndũ acinũranaga either tondũ we mwene kũrĩ ũndũ endaga kuga na ndarĩ aheo chance ya kuuga na njĩra njega, kana kũrĩ ũndũ endaga gũ prove, kana arenda kwĩyonania na ndahotaga kwĩyonania, kwoguo agatũmĩra kanua kwĩyonania atĩ we nĩwe mũnene na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Niĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Monica, hĩndĩ ciugo iria ciũkaga thĩinĩ wa kanua, ciũkaga thĩinĩ wa matũ maku, onawe nĩ ũrĩ hinya wa kuga kana nĩ ũgũcihe handũ kana ndũgũcihe handũ. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga kiugo gĩa kũrumwo kĩnyitĩrĩre mũno gũkĩra gĩa kwĩrwo nĩ wendetwo? Kiugo gĩa kũrumwo gĩturaga mũndũ mũno hĩndĩ ĩrĩa warumwo nĩ mũndũ ũkwendete. Ta reke nyambe ngwĩre, ũngĩrumwo nĩ mũgũrũki rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩigua. Na nĩ rumi no iria, ta rĩu Rumi no akũrume iria, kiru, akũrume. na nĩ akũrume tondũ kũrĩ andũ me irumi marutagia na nyamũ cia gĩthaka magoka cia mũciĩ mathiĩte ũguo, cia mũgũnda na pati cia mwĩrĩ. Kũrĩ andũ expert thĩinĩ wa irumi. No ona mũndũ angĩkũruma, kĩrĩa gĩgũturaga mũno nĩ connection ĩrĩa mwĩ nake. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũruma, ta rĩu mũndũ mwĩrĩ kĩhiko-inĩ nake rĩ, ũkoragwo mũhete ngoro. Koguo arakũruma aikarĩire ngoro yaku. Nĩwona arakũrumĩra thĩinĩ, na arageria kwĩruta. Na rĩrĩa mũndũ eruta thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ atugaga irima. Kĩrima kĩa mũthemba. Rĩu rĩ ũgatigwo na kĩronda. Nĩkĩo gĩgĩtuĩkaga kĩronda, tondũ nĩ kũrumwo warumwo, no ũguo tiguo kwĩrĩgĩrĩire. Thengiũ, thengiũ mũno, nĩ wangenia mũno, nĩ hau nĩguo wanjĩra. Atĩ gĩturaga mũndũ nĩ kũringana na ũrĩa mũiguithania. Ũrĩa mwĩkuhanĩrĩirie, mũndũ gwĩkũnene, ona nĩ ũkuona ona iherithia. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũherithio, kĩrĩa gĩtũmaga andũ njera marege amwe kũgarũrũka rĩ, nĩ tondũ maraherithio nĩ mũndũ ũtamendete. No iherithia, ta Rĩu mamu wanyu angĩkorwo rĩrĩa akũgũthire waiguire ruo gũkĩra mwarimũ, ikobi rĩa mũciari rĩ ruo. No taguo rũhĩ rwa mũthuri. Arangũthana nĩwe mami. No taguo rũhĩ rwa mũthuri agũthĩte mũtumia. Nĩkĩo ũiguaga nginya mahoya nĩ mahingagĩrĩrio ma mũthuri agũthĩte mũtumia. Tondũ nĩ kotarĩ wona ũrĩa we tareke ngũrie, kotoĩ mũndũ erũmĩte rũrĩmĩ akoragwo akĩigua ruo gũkĩra maruo marĩa mangĩ, tondũ ũrigagwo werũma atĩa. Rĩu koguo nĩ ta kũrũma ciĩga ciaku ũgaturwo makĩria, tondũ ũrigagwo atĩrĩrĩ, magego mau makwa ngũrĩgĩte kũmabanga nĩkĩ. Tũthome ciũria cigana ũna nĩgetha tũrĩkie. Haya, Njoroge, niĩ njĩtĩkĩtie wenda gũtũra na thayũ mũtũrĩre-inĩ rĩ, kaba gũtũra wĩ single, ndũkarĩra. Ũyũ nĩ mũndũ ũretwo Graciela Sanchez. Mwĩre o ũndũ ũrĩ mathĩna maguo. No wage kũrĩra rĩu wĩ mũnini, ona wahota kumagara. No ũria andũ arĩa maikarĩte me single na megũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũndũ single ũgĩaga thĩna o ũrĩa arakũra, tondũ athiaga ciana ciake ikagimara, no ndarĩ na mũndũ wa kũgayana maũndũ make ma thiri na ma thĩinĩ. Koguo arĩagwo nĩ loneliness. Koguo rĩ, Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, gũtikĩrĩ na thĩna, mũndũ ũngĩhota gũikara ũguo aikare ũguo, no ũngĩkorwo ndũngĩhota gũikara ũguo, etha mũndũ. Nĩ kuona ta mũndũ angĩhota gũikara ũguo? Ũkũringana na motugi. Kũrĩ andũ marĩ ũtugi, amwe nĩ thĩna wa mwĩrĩ, arĩa angĩ nĩ thĩna na nĩ mũndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ maikare ũguo. Kwĩ factors nyingĩ mũno itũmaga andũ maikare ũguo, na nĩ nguga atĩrĩrĩ, ndikuga mũndũ ndangĩikara ũguo, no ũngĩkorwo ndũrĩ na ũtugi wa gũikara ũguo, ũmenye kaĩ thutha-inĩ o ũndũ wĩ mathĩna. Ĩyo nĩ grace ya Ngai gũikara ũguo. Nĩ ma atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra-inĩ, atumia arĩa housewives arĩa maikaraga mĩciĩ, nĩ makoragwo marĩ athĩki gũkĩra arĩa mandĩkĩtwo wĩra? Nĩ mwarimũ Njago nĩ ũroria ũguo. Mwarimũ Njago nĩ noria kĩũria kĩritũ ũcio. Tima o mũtugo wa mũndũ ũdipendaga na maũndũ maigana ũna. Wa mbere, personality yake. Mũndũ ona no akorwo aikarĩte mũciĩ na nĩwe mũkari gũkĩra ũrĩa ũtaikaraga mũciĩ, kũringana na ũmũndũ wake. Hau nĩ maũndũ marĩa ma contributaga nĩ ũmũndũ, na he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga environment, tondũ mũndũ ona no akorwo arutaga wĩra wĩra, no kũringana na kũrĩa arutaga wĩra rĩ, nĩ kũndũ kũmũteithagia nginya gũkorwo enyihĩtie. Koguo ndũngĩkĩra a blanket atĩ uge andũ ana, no ta ũrĩa ũtangiuga atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ ega na Mũrang'a nĩ oru, ndũngiuga ũguo. O mũndũ e mũtugo wake. Mũndũ ũgwĩtwo Tabi Gacege Kariũki araiga atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa partner akoragwo hĩndĩ ciothe no gũshout, no kũru, no kwanĩrĩra, arakarĩte, na hĩndĩ ciothe ĩrĩa tuga nĩwe mũhĩtĩrie kana gũ play victim, na ndendaga gwĩtĩkĩra, na nginya rĩrĩa we nĩ ũrarora ũkona we nĩwe ũhĩtĩtie, no ndarenda, nĩ arĩa marakaraga hĩndĩ ĩrĩa ararĩrio, na nĩ ĩtũmaga communication ĩkorwo ĩ draining and very frustrating? Ũndũ ũrĩa ũngĩka wa mbere nĩ kũhe mũndũ ũcio space. Tugaga give them space to vent their feelings. Mahe muhe mweke anye ahuhũke ahuhũke, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo ahuhĩrĩtwo, ũkamũhe ihinda akahuhũka. No ũngĩmenya mũndũ waku ũrĩa ahana rĩ, he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ emotional intelligence. Yugaga wĩmenye we, wĩmenye we na wĩ manage, ũmenye ũrĩa ũkwĩ no ũremwo nĩ kũcenjia mũndũ ũcio ũngĩ, no we mwene ũcenjie, ũmenye niĩ nĩ niĩ itarĩcokagia aria, niĩ nĩ niĩ itarĩ mũhe haha nja ya kila kitu. Haya, ũcoke wa kerĩ, na ũmenye mũndũ na ũmenye ũrĩa ũkũmũ-manage. Wamenya ũyũ arakaragĩra hana, aona athiĩte ruti ĩyo, ũkamweherera. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ, pastor, na nĩ mũndũ woria kĩũria kĩa na nĩ kĩangenia mũno, etagwo Maina Kenneth, araiga atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩkĩ nĩkĩ gũkinyaga kahinda keho couples makarega gũtwaranaga, na couple mũtumia mbere, mũthuri e thutha, nĩkĩ gĩkinyaga andũ makaremwo nĩ gũtwarana? Ũcio ũkoragwo wĩ it has something to do with emotion and psychology. Andũ nĩ mathiaga magakinya handũ emotions ciao igakorwo itikuhanĩrĩirie ta tene, igakorwo itikuhanĩrĩirie ta tene, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ma ũigui maragucania mũno rĩ, andũ nĩ maiguaga nĩ marenda gũkuhĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, no nĩ tondũ wa mĩhang'o na maũndũ marĩa mokaga makahatĩrĩria maũigui na wendo ũrĩa mwarĩ naguo kĩambĩrĩria, andũ nĩ mathiaga magekora atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ areka maũndũ kivyake, no mũrĩ o hamwe, no emotionally you have parted a little bit, ti ta ũrĩa mwanyitanaga. Na maũndũ mau magũtwarana magũtwarana no macontributagwo ningĩ na ũrĩa ũthiaga ũkĩonaga andũ magĩka. Rĩu aciari aitũ rĩ, matiakuhanagĩrĩria ũrĩa tũkuhanagĩrĩria. Koguo rĩu twathiaga ũgathiĩ ũkona anga andũ a rika rĩakwa, he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ tendency, mũndũ ambagĩrĩria ona ta rĩu ũguo mũndũ ambagĩrĩria rĩngĩ mũndũ mwega o ũrĩa arathiĩ agathiĩ akĩhũthagia ũndũ akĩmenyeranaga kũmenyerana nĩkuo gũtũmaga mũndũ aigue ũyũ no ndĩmũtige na nginyĩre. Thank you muno, Pastor Kamau. Ĩĩ, Njoroge. Mbeca, thimũ, andũ anyu, mau nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũmaga andũ mahĩtanie. Na twagĩrĩirwo gũcaria ngũĩ, tuona ngũĩ atĩ itithiraga, atĩ no mũci no mũ no mũgerie gũcimanage no itigathira. Itigathira, ciũkaga kaingĩ kaingĩ. Ĩĩ, na kĩũria gwĩ pastor. Ĩĩ, no ndĩmũrie kĩũria kĩmwe kaira kwaya itũ ĩbangĩte gũtũtirihĩra tabarĩra. Njĩka, pastor. Ĩĩ, nĩndagĩgĩka, Kamau. Wendo nĩ kĩ? Wendo rĩ, nĩ wendo nĩ kĩrĩa kĩhana Ngai, tondũ Ngai nĩ wendo. Wendo nĩ ũndũ ũcio ũnyitithanagia andũ ũgatũma magĩe na bond, ndiũĩ ingĩmĩta atĩa, ngwatanĩro ĩtangĩtigithũkanĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Wendo ũtũragio nĩ kĩ? Wendo ũtũragio nĩ kũrĩmĩrwo. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mendana mendanaga nĩ tondũ wa gũkorwo mena ũndũ manyitithanĩtie. Kĩu kĩmanyitithanĩtie nĩkĩo kĩbataraga kũrutĩrwo wĩra. Nĩguo. Kũrĩmĩrwo mwena ũmwe kana mĩena yerĩ? Ĩĩ, wagĩrĩirwo kũrĩmĩrwo mĩena yerĩ, tondũ nĩguo andũ mendane rĩ, o mũndũ akoragwo oimĩte kũrĩa oimĩte na maũndũ make, ũyũ akoima kũrĩa oimĩte na maũndũ make, makahinganĩrĩria toguo tũroranĩte, makerana ndũngĩkĩra haha ũtagereire harĩ niĩ na ndingĩkĩra haha itagereire harĩ we. Koguo rĩ, marabatara matindĩkane o mũndũ kuma na kũrĩa na kuma kũrĩa. Mũndũ ũronia ũrĩa ũngĩ wendo rĩ, amenyekaga atĩ atĩ nĩma ũcio nĩendete ũrĩa na nĩaramuonia wendo? Tondũ kwĩ angĩ mathimaga wendo na ngari na nyũmba na buroti, na gũtwarwo auti na gũtwarwo rũraya shopping na maũndũ ta macio. Mũndũ amenyekaga nĩ endete ũrĩa ũngĩ kũringana na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo megiĩ wendo. Niĩ ingĩkiuga ũguo ta mũtungatĩri, kĩrĩkanĩro kiugaga wendo ndũrĩ ũiru, wendo ndwĩgathaga, wendo, maũndũ mau mandĩkĩtwo First Corinthians chapter 13, kuma mũraini wa mbere nginya 13, atĩ wendo ndũrĩ mwĩgatho, mũndũ ũtaregatha, mũndũ ũtaregucĩria na hake. Atugaga atĩrĩrĩ, ngũrani ya wendo na kũgucanĩrĩria rĩ, nĩ atĩ wendo nĩ kũheana ũheanaga, namo maũndũ mau mangĩ nĩ kuoya moyaga. Koguo we mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuonia ũrĩa ũngĩ wendo na njĩra ya atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ mwagĩrĩirwo kũgayana na ũrĩa mwĩ nake na gĩtĩo. Wendo ũtũragio mũno nĩ gĩtĩo. Nĩguo. Haya, Kamau, rũciũ nĩ Valentines, na niĩ Kamau aranjĩrire atĩ ona nĩndĩretĩkanirie nake atĩ Valentine yagĩrĩirwo kuma mweri 1 January nginya December 31st. Woni waku wa rũciũ, mũthenya wa rũciũ? Ndĩramũthikĩrĩirie na niĩ ndĩroiga ndĩ wa thukuru ĩyo yake. Na niĩ ndĩrathire thukuru yake. Tondũ thukuru ĩyo yake nĩ ndĩramĩendire mũno, tondũ andũ mangiuga mekwendana mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio ũngĩ mahĩtanie, nĩ gũritũha mũno. Wendo wagĩrĩirwo kuonanio kuma rũcinĩ. Ona tugaga ũngĩenda gũthondeka mũndũ waku, wambĩrĩrie oro rũcinĩ ũrĩa ũkũmwĩka, mũtwarane nginya hwaĩ-inĩ, ona nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, na wambĩrĩrie Monday nginya Sunday, wambĩrĩrie January o nginya December. Andũ nĩ monanie wendo thikũ ciothe na mendane matarĩ na ũhinga. Ta rũciũ ũgakora mũndũ agũburĩire, ndũnaneana kahũa kana ndũnaneana gakandi. Ĩĩ. Wendo wothe ũnyitithanĩtio na kĩndũ rĩ, kĩndũ kĩngĩ tiga inyuene rĩ, ndũngĩtwo wendo mũkinyanĩru. Mũndũ mũtumia ũmwe erirwo nĩ mũthuri, mahĩtanirie na mũthuri wake, akerwo nĩ mũthuri wake, oha indo ciothe, ĩkĩra ithandũkũ ũthiĩ. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ igũkĩiganĩra. Akĩũrio tondũ nĩ kĩ na kĩ ũrekĩra, akiuga ndũĩ ngwambĩrĩria nawe tondũ we nĩwe kĩrĩa kĩrĩa ndĩrenda gũkũ. No nĩ indo icio ingĩ rĩ, cionekaga rĩ, no ũcione kũndũ kũngĩ. Ngwĩciria ihũa rĩ, ona ta rĩu ingiuma na haha nyende gũtua ihũa, ndingĩaga. No kĩrĩa heagwo nĩ ũrĩa twendanĩte, mũtumia wakwa etagwo Virginia, nĩ njũĩ nĩ aramenya ũcio kĩu aheaga, ona ahota kũrigwo, ũrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ twendanĩire nake, ari nake ũrigwo na anyendeire kĩ, no kĩu ĩyo nĩyo thiri. Wa mũico, wendo nĩ ũrĩ wĩiru? Wendo nĩ ũrĩ ũiru, na ũiru wa wendo nĩ ũiru wĩ na mĩhaka. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ endete mũndũ rĩ, nĩ ũiguaga ũiru wa ũiru wa na thĩinĩ, atĩ ndũngĩenda kũhĩtĩria mũndũ ũcio, nake ndũngĩenda agĩkũhĩtĩria, na ndũngĩenda akĩcabicũra wendo waku. Wendo nĩ ũrĩ ũiru. Ona Ngai na nĩ mũthingu na nĩwe wendo, Ngai nĩ wendo. Aya ũiru mũingĩ mũno. Ĩĩ, ndagayanaga. Haya, nĩ ũrĩũka twarĩrĩrie cia wĩiru wendo-inĩ. Thank you, Kamau. Thank you, nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Kamau, nĩ ũngenagia nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũragia ciũria. Wendo nĩ ũrĩ ũiru. Gĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thiĩ na kĩndũ nguongerera mathaa matiratwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, no ũhoro wa gwaka mĩciĩ tũrĩthia naguo o mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha tũhote kũramata mĩciĩ itũ na tũkorwo maũndũ macio manini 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 macokaga makaimba magatuĩka kĩrĩma makaharũrũka mĩciĩ itũ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inoro rũcinĩ. Tũgũtiga aini a AIPCA Mwĩhoko Media matũinĩre rwĩmbo rwa kũgoca tũgĩtiria tabarĩra. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.